Gũkũ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie, wendia wa irio itiganĩte nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kwaga kwa mbura. Tondũ mwaka ũcio ũrahĩtũkire rĩ, nĩ kũrarĩ kũmũ mũno, gũtinoira. Na koguo cost ya, na koguo production ĩ thĩ ya irio ciothe to mboga tu, gĩtũngũrũ, nyanya, indo ciothe. Thaa ici nĩ ciambatĩte na tũrona nĩ tũgũthiĩ tũkĩambatagia tondũ nginya mĩgũnda-inĩ gũtirĩ. Nyanya ĩkũrire na riũa na ndĩendete riũa, woka wamĩigĩra riũa, nĩwona ndĩngĩthiĩ kahinda karaihu, rĩu o hau gatagatĩ-inĩ kau ũgekora ũrona profit nuthu, nuthu ĩno ĩngĩ ĩkora, kana ũgekora nĩ ĩgũcomire yothe. Endia a mboga na matunda nĩ marakaya nĩ ũnyihu wa irio mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte irio icio ciendio goro. Kũrĩa Kinango rĩu twagĩthiĩ arĩmi nĩ marateta mũno nĩ kwarire rĩu mboga ĩgagĩkorwo ĩna goro mũno. Kũrĩa thoko Githurai kũrĩa tũgũraga indo rĩ, nĩ maroha tũnini, customer magĩũka makĩhutia marauga nĩ tũnini mũno matingĩhota kũgũra na kũbũrĩ. Nĩ twĩna guoya tondũ nyeni irorete gũthira nĩ ũndũ wa riũa rĩarĩte, rĩu ona mbei ya nyeni na kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ ĩhaicĩte mũno. Oho onjoria aya nĩ marahũthĩra maburi kũgitĩra irio nĩgetha itikahĩe nĩ riũa. Nao agũri no marakaya nĩ ũndũ wa wongerereku wa thogora wa irio ũkĩringithanio na hau kabere. Kũringana na ũrĩa riũa rĩarĩte rĩ, eh, reke njuge indo nĩ igĩte goro mũno. Rĩu nginya ona ithuĩ agũri nĩ tũraremwo nĩ kũgũra indo icio tondũ ũrathiĩ kũgũrĩra ũrĩa ũrakwenderia agakwĩra indo ciĩna goro. Kĩrĩro gĩkĩ kĩa ũnyihu wa irio nĩ kĩhutĩtie endia a mĩkawa arĩa mararigwo ũrĩa marĩendagia irio ciao mĩkawa-inĩ. Tondũ bainda ĩrĩa ũramĩka rĩu nĩ ũkuona nĩ ĩgũthiĩ thĩ, tondũ kuongerera mũndũ irio mũkawa-inĩ nĩ ũkuona nĩ hinya, matingĩtĩkĩra kũgũra. Kwĩ hĩndĩ indo irendagio raithi mũno, okorwo nĩ waru ta ũyũ tũragũraga na 50 bob, ciringi 50, okorwo nĩ itũngũrũ tũrendagĩrio wega mũno ta cia kĩbaũ nĩ ũrakuaga itũngũrũ nyingĩ mũno, no rĩu nĩ ũndũ wa riũa ũrĩa rĩarĩte rĩ, indo nĩ igĩte goro mũno. Rĩu onjoria marehoka atĩ mbura nĩ ĩkuura nĩguo kũgĩe na wongerereku wa irio. Nĩ tũrathĩnĩka mũno nĩ riũa, ona nĩ tũrahoya Ngai kure, tondũ indo ici rĩ, tũteithagio nĩ mbura, na rĩu nĩwona riũa nĩ gũtũthũkĩria rĩratũthũkĩria. Mbura yaga kuura ica ikuhĩ kwaya gũkorwo na ng'aragu na gũtũma bũrũri gwetha ũteithio wa irio kuma mabũrũri ma nja. O rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu nĩ ũndũ wa wagi wa mbura, thogora wa irio na makĩria mboga na matunda nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie mũtũrĩre wa mũkenya wa kawaida. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Njoroge.